Ari mundu mwega. Yes. Na mukimenyana mukugia ndugu? Ya tukugia ndugu nginya tuciare. Hihi ni uratengera. Julia atiriri mbere ya mukinyite guciara ri. Ni mwadetire did you date? Actually it was so funny to do to me in 4 months time. So ona tutia date muno. Keki murire na ihenya uguo. Riu tukiendanire. Mugwikate au gradually tugwikate. Tugwikate riu nitwendanire. So riu tukiendana. Ni uguthi gwake. Ona funny thing ni tukwambia kuonanaga guceranira nyumba. Ni aroka gwaku. Na ugathi gwake. Tukiendana uguo. Weekend ni urathie. Itago chips fuga. Na ni njuru muno. Tijega. At least kaba andu makamba kumenyana hanini. Turumenye riu thaici umenye gutuikaga atiriri mungira na mundu mwambie kurumana mutiriciraga undu. Exactly. Riu waiga ni njui waigagira ku uguo utwaritwo riri-ini. Gutiri undu. Sure. Ati gutiri undu ungi. No. Ya mwana uyu akere umenye ndio bwana uri bukwire ni baba wao. Na ni ona dadi ungi. Ndona mundu uraje. Ndona mundu wanyenda. Wira mundu uyu? Yes. Okay. Mundu wa guy ndakwira da drop agwira. Hehe. Ndagiragwo na ngainukio. Ona ino wetigi. Ndungitiithia mundu guti mundu thire kuria wega tiga ndi akiaga. No kora no. Yeah, so tukaenda hivyo ngikora ninge ni ndarituha. Ninge riu ninyambie kuhurira mama. Eke atia. Ndungimakire. Ukena mutirari nake. Ile tiwere mwene ohoro. You see, ni ndamwerire na ndaregire, but riu ndina guoya wariri andu ituma kuona atia. You know? Ndira graduate. Ndio wira. Ndi tuhire. Kai, hari tu. Ukana make. Like, it was so ilikuwa hard kidogo. Mundu umenya tiriri mwana kumenya thaburi ti ya gwithambiro ni akurugira ri. Ndethambagira. Yeah. Ni cionane. Na mwana ni akenire. Thank you nije tawo gogo wakaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa gogo wakaraja TV. Hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Final Properties Limited. Karibu sana. Twakore heo muthi Genesis Phase 2. Leo eno neo Genesis Phase 2. Eno neo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 uguthira. Yothe sold out. Leo ni Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency. Na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno. Na ndimera waigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami, kwina mai nginya ma kurima, kwina thitima, kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure. Guku ri ciiko nyingi muno. Na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha. Na ni kundu kwega, ni kundu red soil. Ni bazi matirakionana. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount to our So the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Uko andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50% balance ori hena meri kana meri tatu. Yes. Okay, so oguo turakura murari ni uke guku oguo waigwa ni kiharumenya maundu macio mothe ni inclusive. Na turakwe introduce the Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Guku tukwiraga turakwenderia broti. Ti kundu ureterera gukure. Aca. Turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega. Namba cia thimu? Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. Waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meyoko wakwa ati nithite namba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Gogo wa Karanja MC mumbui wa bari ya marigura twamukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm ni muka mwega muno ngiko huruke na family na arata akwa ni kundu guthaka ni uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga guku tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu muko makira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitu
iturura guku kwina ndogi moka ukena guku kino kigitumaga twito the Morio family, the only family, the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akeana rugano rwake kuringana ura wangiona kwagirire no wega nguririkanie kwina meke kwe ya guthamba ko kigacira tere ukurukia ri betagwo phone press Kenya makwira ni hinde ria kuria gucenjia thimu you there no wende gucenjia thimu yaku uguthiaga gwa phone press namba tu ntukwendagiria ciitagwo no upgrade thimu yaku thi gwa phone press wewe hau ungenda gwika podcast twina microphone na indo ciothe ungibatara ni tondu weka podcast wathi gwa phone press tukutwenda indo icio na njira njega ni tukwendagiria tablet cia ciana ni tukwendagiria indo ciothe na njira njega mwi kambuni no muke gwa phone press na moko gwa phone press tuko tukimwenda indo icio ciothe na njira yerekereire itikira kuoro ugitucerera kuria Bazaar House first floor kuni kuo gutukora no tukoro gitwamukira nigetha tukorwo tugikwenderia indo icio na bei fast na bei bururi-ini wa Kenya kana kundu ngurani ni tugukorwo tugithi na mbako tukwenderia indo icio ciothe cenjeria muciari waku thimu mu upgrade thimu yaku no ugure smartwatch no ugure speaker cia bluetooth na kila kitu giothe thie ku gwa phone press na maundu maku mothe ni marumboetio karibu sana ikarate ata mundu utari na mwihoko muthu ngwiciria ndu ragu ikarete guko niko ninge wande riu guko nego Finland Properties Limited guko niko Finland etagwo Genesis Phase 2 ona ingiona ta ikaraga ai no atanagioka ri ndugioke wake guku we wambe uke mugunda ni guku thi mugunda ni guku thi ukawae mugunda Genesis Phase 2 twenayo haha 50 by 100 neighbor ni uyu uchiongiri uria mwakihitania no ni ukuhitania no uyu Rera atiriri oigwa ri kwarire njoro menya kwina bara kwina mai kwina rami na mai ma kurima na thukuru kugo no wake na wambiririe uka uthomithagirie ciana ciaku bure na ningi mundu ni aururaga gwa kona handu hega angeigithia kimwiri goko ni Genesis Phase 2 Finland Properties Limited namba ito ya thimu ni 0768889923 ohore thimu yo waria na CEO CPA David Thogo kana oke kure mwena wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa jirikazi tathie Thank you very much ugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ndina mugeni wa njerera haha Golden Palm ndiroka Golden Palm ndiro wacera hindi ingi aca ni muthenya wa mbere ndiro warehwo nditi guku uthiaga ku cool nditi ndiriga date wakorwo thiaga na kuu andu-ini estate na riu ni ndiokaga guku although ndio there are people who have very fantasies cia uturo ringi arenda guthi na kuu mahuti-ini ona kwina ndio monanagira kimwiri na kuu mahiga-ini ugaikinya ihiga no rongi yakinya ihiga mwana akona mwago Nora tabarira citu muno ni kwendete muno yaku mwena wa Njiro wa waya niyo the best kuringana nawe yes iyo niyo wiguo kaigwa niyo yes ndire kwingi wendete cia murio muno ti Njuru ni wendete kuigwa wega nawe gutire mundu githuire ona ndendete ni nyendete ha githia berori hana nigetha menye ritwa rekera ritugukena muno yes mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV njitagwo Helen Mureithi na ni ndimucerire guku muthi kere ni kwanyu ni ku imete mwena wa Nyeri County itura ritagwo Mwiyoko location muthiini sub location no iguite ndeto ciragwo cia tumia Nyeri maruta transformer yes not your theory wanona mundu rutitwo utire mundu wanarutwo no we wana kihute transformer guys togo kiruta we wana mihutio kaigwo ritu ai ego kondo baragia baguku na uti wana hutio kaigwo ritu ai uti maike Riu uguciarirwo kundorererwo ku wathomire primary school iriku Mwihoko primary school o area ku ni ndio mugicagi ogwa uciarirwo gicagi village kali yes gaciarirwo ku gathomera Mwihoko primary school gacoka gathio ku Mwihoko high school primary school ni kuathire primary yes
uko twini hinya ndina mathaa maku matatu maguguthikiriria tukiaragia haha conversation. Julia tiriri riu ri wathi ku primary ndio guthoma kama kawaida. Ndathomire kama kawaida. Na yes. Na no kugicagini uguo. Yes, no kugicagini. Ni ukuhituka? Muno. Bina max njega. Muno. Gana ria ki? We tigana we. Ai, kai tigana. Era bitu ndira hostera njira ari na max ati kirathi kio ati kwina andu mari ari na 35. Kai. Max 35 damura is okay, there's nothing wrong. Ojuru. Tutingirathi. Capacity ti hana ine. Yeah, sure. Riu ni ukuhituka? Yes, ngithoma ngihituka. Nindete tu high school njega. Actually nindete kuo tachogoria girls. Yeah. Wetitwo ku? Girls. No wetitwo Mugoi girls? Yes. Na riu ni ndiokire. Niki? Tondu riu aciari akwa twaciaritwo turi we are 8. Okay. So wewe namba cigana? I'm the last born. You're the last born. Yes. Ni twahana na hau. So hau ngiciarwo ri kwina aria me thutha me mbere yakwa hanini. Riu thaici twina mwana wa mucio ucio. Actually tutigana na mwaka. So you can imagine hari ona nditi. Riu we niwe kana gakwa nyumucie. Ngai muciari akuona mwana ni amenyire keki. Atauru. Mwana ukatauri onete rukungu guku bururi-ini uyu. Riu ugithi secondary ku? Yes, ngithie Moyoko High School. Ngicoka. Actually I remember so well they formed to Gerus my dad. Oh, what happened? And it was so painful. What happened? Wakirio mithenya teri ingi na actually twari muci. Tulikuwa tu sisi wote uko home. Nginya kewe mwenyewe. Nginya we mwenyewe. Muroru kana atari? Ona ndari like na dariri. No ni I think ni heho. Ntwari na mahoma. You see le homa tondu gwitu kwi heho muno. Ritu tutiamenya gocio niguo muthenya wake wa mwisho. Tondu muthenya ucio gwathire atia? Wari ku we? Actually ndari nake twari nyumba na tukiruga lunch kama kawaida. Akijira tumuigirire mai ethambe. Agithie bafu agithamba. Na ndioi ngimuria atiriri ngurehere irio you see tondu tukurugite agitira cai ndukanengere irio thaa ici njetereire your mom okay tuthi macakaya ni kwari na mundu ari na wakwita itura ritu na riu twamweterera tukangoja mom no riu ri ni ndanotire ndararia akijira ni araigua uru no ndithie ndimugirire ndawa actually anjirire atiriri tondu we ni uhanyuka muno ndagutuma ri ngirira mara moja and that is what I did. Githie duka ngimurehera mara moja but ona ndamenyire tondu riu ni akomete tu uriri-ini and I remember riu tukira mama riu mama ni okire tukimwira dad uria hana na nduma muru sasa wewe riu ugo ni wathire tutikarire ona muthenya ungi ndwakire mama wanyu agithi kumurai kwa ni athire aca ni tukurara tondu riu nona mundu ndararia umeget tugita ginya ndagitari mucie tondu ku ni twari mutega ndagitari wa itura tukimwita agiuka akimurora na agitwira ni mwega riu kiroko ri tukiuga atiriri kiroko ni kama hata kwa poa ni tukamutwara thibitari but nini na atahurukirio tugithi thibitari mundu tu mukwaragia mugatheka that is how it went. A very sad. In fact, this is what happened to my dad onake. I remember okirire rucini no kira rucini ri mundu mwega by the way akihariria ehariria ri gukiuga ne guthie wira aiga ne guthie wira riu ri no akihariria githia kiugo ino ataigua ta ndirahoma so my mother akimusuggest to the haka dispensary ni trore what is could be wrong twathi hau ka dispensary ni ri didi alikuwa makinya hau akiro ihidi umutware Kijabi gutuni Kijabi akiro mutware Kijabi hospital akigiro gwa hari akasoteri within few hours he was dead. I have never gone such a painful moment in my life. It's so painful. It has taken me 7 years to heal. Actually it has taken me let's say it's been 10 years 11 years actually and funny thing already daddy ko heal. Oh God, life dio muturire dio koragwo already daddy ko heal ikukuya my dad na kio mom ni huruka and oh God yeah so the life too it's painful mwiroreri wakwa if you have never lost somebody who is very close to you there is nothing painful like loss agikora hati break ya mundu rendete na ndaguciarite ni kuguthaga
kana ringi mundu ucio akohithirie mwana na agigutiga kana ringi ucio wathire na mwana wakwa na muritu wendete muno akikio ni mundu ungi ni kuhutagia. Ross, even me it took me 7 years to heal na is a painful, such a painful thing. I call it na muciari, no matter how it is, take care of that parent. Riu ni kurikia home for. Yeah. Be strong. Yes. God is faithful. No rugamite ndwake no yoka iritu gathaka ni wiragwo ni andu imuthaka. Riu ri. Ndwiragwo. Riu. Kai. Tukithia mbere. Okay. So riu tukigithoma. Rĩrĩa ndaruzire my dad, that was 2015. Nĩndaririre muno tondu ndamwendete muno. Ngai kinya kiura thauti mwaka mugima. You can imagine like diaragia. How? Ngai serious ikapotea. Ngithii thibitari nyingi nindahũthĩrire dawa nyingi muno. Nimeenda hosi mingi sana nikakuja huku Nairobi. Ndirikana muthenya umwe ndathi Kiambu hospital. Ngĩrwo rĩu nĩtwabatarĩte gwĩka surgery. Ya mumero waku. Throat. Tondu ndiraria like waragina cieko. Ngai ndahanĩte fufu. Riu wekaga atĩ riu nĩ wamenyete kwaria na cieko. What is it called? Meta wati andu ya mataragia. Nĩ tiguo? Yeah. Riu ri ndaragia na miheho like thauti ndeumaga. Unaona ile host voice like ile ya ndani sana. Unaona tore ungikorwo hinganite riu ndari uguo. Like aholia. Iyo nayo ilini hit but ngithii uguo nginywa dawa and everything. Like ndahikukire ndikariganirwo around October hapo. Ni wahotire kuga ngima. And I thank God. So riu ni kurikia form. Yeah, ngirikia form 4 wega. But nidagereire unaona like riu netwa Ruth dad riu twatigarwo na mom. So umenye riu nurakiona kuria gicagi-ini maisha to mega muno tondu riu mom ni atigirwo nditi ena my brother and my sister na riu ni twi high school itwothe na mutumia ucio ni ageririe na ithui. She really struggled. I saw her struggling but da give it up. Athiaga agathie cibarua hivi aonigetha tukure na tuthome but ni make sure twathoma. So tulisoma tu vizuri na tukirikia thukuru wega. Ngirikia thukuru wega. Secondary. Yes. Kishoka ndarikia secondary school. Ndokire Nairobi kwa my brother. Nikondokire and ngiambia tu actually ndokire nyambite biashara. Na reke ngwire ndari nyandiko house girl ndarikia thukuru nona riu uria mundu arikagia form 4 nurenda at least nurenda guthoma tondu already ni ndahetukire. Riu ni ringi ni ndirenda at least ithome ta andu aria angi. Ngetherwo wira wa nyumba. Ndetherwo wira wa nyumba ri mutumia ucio kagwitu ri akiendega. Niki? To nikionire. Akiona ta mwihotete. Aca augire ndangiandika mundu muthaka. Riu ni ngitigwo. Hai na kihoto to ni ndukirehera muthuri muhikio murute na ku murehere muthuri. Aca apana akiri wira. Uguthia ucio no mutumia mugifura. No ndarithie wira. Ndakire was still no say. Ndungirehera riri. Ndungirehera riri. Urehe gitoero na cabaci hau. Undu ucio ngigwa andu. Ta ukirehe kindu gia kurianira cabaci iyo. Tondu gutiguo ndari ngigwa ndarakara muno. Ni ndaririre muno ngicoka ngiuga Ngai nowe ui. So ngioka guku Nairobi. Na ndoka ri my first job ndarutire wira dealer shop. This is a Safaricom. And funny thing Ngai akindeithia ngithie ngilana na ihenya riu nginya ni ndafundithanagia okorwo nenda kuhingũrĩrwo account ya Ivo like ngikora nginya riu ni ndafundithia andu. Na hau no ho join college. Yes, ngika accounting. Okay, ni mu mathabu. Ama the accountant my friend. Yes. Iyo ni odekire na ni matho matigithiraga so naenda tu kama naongeza. Riu ni ndio yo mama ukago pasire. My mama passed. Actually it's 2 months now since I lost my mom. Yeah. Okay, riu Julia tiriri I'll come back there. Riu no athie kuria college niki
ni ukuona wira kana riu ndikuri no ndiraruta wira oyu wa dealer shop wa nginya riu ngirikia riu ndarikia kikiona wira wa gwikaga mathabu kai mutorino waku itaraigua ni urenda na mhando DJ ndanire ha college ni utanjuritie we kuria riri we kuria secondary ina kamundu at high school was it a mixed school? High school, yeah, it was a mixed school. No ndendete muno go focus na rihituke ni mathina maria turagerera muci so riu ona ndadiari na hinya wa kwendana tondu riu arafu twina kamundu ga kwendandikagera marua gutiagaga tumathukuru tungi I love you yeah gutiaga kamundu murahagi weekend gutiarendia riu wacoka kwendanira ku ndendanira ha high school the high school no sorry college na riu no ndarutaga wira mwanake mugutungana ukumuruta ku ogo kuna Nairobi mwikirathi kimwe nake no actually ona ndari how did it happen arutaga wira wake yes ngigicemania nake ngimwenda niwe wakwendie kana wa mwendire twendanire ithweri so niwe wa mu spotire kana wa ko spotire niwe wa ni spotire ai ko approach ne ukuhoya namba yeah and kimundu kiega muno ari mundu no, you know your taste yeah ari mundu mwega yes na mwikimenyana mukugia ndugu yeah tukugia ndugu nginya tuciare hihi ni uratengera churia tiriri mbere ya mukinyite guciara ri ne mwadetire did you date actually it was so funny tondu twamenye in 4 months time so ona tutiaditire muno keki muririre na ihenya uguo riu tukiendanire mugwikate ungirajuri tugwikate riu ritwendanire so riu tukiendana ni guthi gwake ona funny thing ni tukwambia kuonanaga guceranira muci nyumba ni aroka gwaku na yo gathi gwake tukiendana uguo weekend ni urathie itago chips fuga na ni njuru muno tijega at least kaba andu makamba kumenyana hanini turumenye riu thaici umenye gutuikaga atiriri mungienda na mundu mwambie kurumana mutireciraga undu exactly riu we waiga ni njui waigagira ku uguo utwaritwo riri-ini gutire undu shua ati gutire undu ungi no kema no wakere umenye ndio bado uri mukwire ni baba wao na ni ona ndadi ungi ndona mundu uraje ndona mundu wanyenda wira mundu uyu yes okay mundu wa guy ndakwira da drop agwira hehe ndagiragwo na kainukio ona ino wetigi ndungitiria mundu guti mundu thire kuria wega tiga ndi akiaga no kwara no yeah so tukaenda hivyo ngikora ningi ndarituha ningi riu ninyambie kuhurira mama eke atia no ngimakire ukena mutirari nake ile tiwere mwene ohoro you see ndamwirire na ndaregire but riu ndina guoya wariri andu itu makuona atia you know ndira graduate ndio wira ndituhire kai hari tu ukana make like it was so ilikuwa hard kidogo mundu umenya tiriri mwana kumenya thaburi ya gwithambiro ni akurugira ri ndethambagira yeah ni cionane na mwana ni akenire na ni arituhire ne ukuhikia tutakiwa ine so utiri uhiki ugoka ati ni kuhikania kana ki wa mwira mwafangania ate nake riu turere mwana mute kuhikania ni kurera mwana kare uru wi gwaku nake gwake ntoneka no turere mwana although utiagaga area tu ni murona ringi no muikaranie but it's no athi yaku wi murito gaikara kijuge tini ndathia maybe ni okaga tugathi clinic. She was that responsible. Yes. Na we gwaku kai mutangiko bora nyumba mugikaranie riu ni yake riu muikare ta muthuri na mutumia riu ni yake no wendo nda muthuri no iwe tuonana mieri ina ona ndu bakitugana mathaa na makaikania makambia riu ndendaga at least igituthomane and everything urathomana mwena mwana guy yeni okay that is your way yeah so horo we ni we wina guo riu ni hoka
Uri oyetagwo character development. Hau niho wamenyire toro nduthiaga uria mundu eciragia. Kai mundu ndamwendete and it happened ngigia mwana wega. Na actually ngitua nginya kwao. Ugitua u? Mamu wao. Kinya maguyuka kunyona. And tutiahotanire. Mwarani yake? Actually like tuliachana around mwana around 6 to 7 months hapo. Mwarema no niki? Maisha. Muturire. Na agithii. Na tugitigana uguo. Mutionanaga hindi ingi. Ona tutiri tuonana nginya muthio. Ndaroraga mwana. Kisho menene. Riu ni agutigira how old is the baby? The baby is turning 4 years. She's a big girl. Mtoto wako shule. Riu ugigitirikana utu no watigirwo mwana. Yeah. And God is faithful. Mwana no ndirarera. Riu warikire ni uguthi na mbe na kuruta wira. Yeah. Gucoka no nginya riri farife ndute wira. And thank God tondu riu no at least I was responsible before na tuonane. So riu ni ndoi kwirihira bills. Riu ku ni wariki ginya muritu wa wira. No thika nyumba kanene. Actually ndaikarire I was in a 2-bedroom house. Hey, we wakiri no hoti. Ati tigeither riu no. You know you. Hoti. No. 2-bedroom house in Nairobi. But gere na mwiritu wa wira. Riu ni umenya riu ni ndini mwiritu wa wira. No uyu ri mwana uyu ari murwaru muno. Kai. Yes. Ndarokire kumutwara thibitari ndina ciringi muko ni ndihitwo njuri atiri mutiagire na riri nigetha relationship ino tuke ni yathira ari na ni wagithi ni wakombora nyumba ni wagia 2-bedroom house ni wambia guikara uguo na menye ko 2-bedroom menye ni ugeretie ni mweranire ate mwatigana atia uguo gia thayo ni mweranire ni mwatigana ni na tugitigana mwandekanire message kana ate gwathire tatwirira gwathire maitho kwa maitho tukiuga it didn't work. And that is how we ended our relationship. No riu twaenda kuri ni ndeciragia ni egugiteithia mwana. You know mukiari ni mugiakiania tondu turagitigana inake mwana menya hena third party. Exactly na ginya ni ugite oguo no ni ndio andu mathi na ku niki macenjagia. Mai koro ringi. Na tondu waciarite mamu wao ni wamuciarite. Wega fiu. Ni ndire kumenya what is happening. Tutiathire tutiingiranire after that. Actually na tutiaririe after that. Ono muthi uyu. And I'm so sorry ni ahurukire. No wathire mathiko? Ni ndathire fiu. Na gwitwara mwana gathike showe. No onire muthuri waku ko uria wari ko. Ti muthuri wakwa. Aya no onire your ex. Ni ndamwonire. Ni mwageithanirie. Ni muno. No mwana tungana thutha ucio. Tutire twatungana ringi. Tutire twatungana ringi. Riu yani yathire uguo na mundu akirigano ni ari mwana na agithie na mbere. Tukiriganirwo sasa inaisha tu. Ndaragia na mwana wake na riu. Acha matiraragia. Ona ndii kana ni amui. Tondu riu akimonirio kuria mathiko-ini you see. Etaga babau. Baba gatire baba riu ndimwira no ngai. Ngai. Riu juri wathi mathiko-ini ni ageithirie mwana. Yes. Ona ngukira karegeithie mwana. Anamuita mwambie mimi baba yako. Riu hau hari o haritu. Actually ona tutionanire usi ni mathiko so ona tutionanire muno nitadaika igire mwe. You know sometimes mwirori wakwa I have never thought imagine ati ungikora na blessing yakwa. You know she's my blood. Yeah. I don't care. Disiragio horo wake. Yeah. And I assume everything is okay. Imagine. Na ndikona niko gaka. Na uria ciana cia innocent. Mwana akoragwo very innocent. Kana kurora uguo. Anyway, ni muturire. That is how life is and life has to move on. Riu ugigithie na ugithi na bena na muturire ngiambia gucikwa muturire. Yes. Family yaku yo iriate you know you are the last born ni my expectation you know we kairitu ni gathomete uguo riu thini wagia mwana riu no ateo you know the society riu aundu ucio no wakuringire ni wakwa ni wanguthire tondu gwakinyaga thaa kenda ngariranga thaa kenda ciake icio tuko we hat break ndiendaga nduma hat break yendaga ki ngaenda utheri ugaki utheri nginya ndiariraga. It was so hard but riu ngacokeria ngai ngatho ni ndu wa family yakwa. They love me so much. So they were there for me.
Nĩ manyumagĩrĩria. Actually nginya makandeithĩrĩria. So niĩ ndiarĩ na stress. Nĩ mandeithirie. Gũgũteithia kĩkũrĩra. No mandeithagia rĩu rĩngĩ no maroka you see mũndũ ahiraga nĩ kwaria. So rĩu nĩ ndacigire na story yothe na matiani judge and makĩnjĩra mwana nĩ egũkũra and that was it. Na walinisaidianga sana hadi nikahil. Then na mũtũrĩ ũkĩthiĩ na mbere na move on. Yeah. Rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩu no ũragĩthiĩ na mbere na wĩra. Yeah. No ndinathiĩ na mbere na wĩra. Na gũsukuma maisha. Nĩ ũkwenda na mũndũ ũngĩ. Ona ndirĩ ndendana na mũndũ ũngĩ from that. Niki, how many years? It's been inaenda the 4th year now. Yeah, it's 3 to manara gitan 4 years, so it's 3 to 4 years. No nĩ gwĩkenaga. Ndikenaga na kĩrĩu. Andũ nĩ mebangaga no andũ nĩ maũndũ maingĩ ũkwaga kwĩbanga nĩkĩ mwana witũ. Aca. Ndahikĩire Jesu. Jesu ndarenda atumia. Mũndũ arakũria Jesu nĩ arenda atumia ũbwĩre acenjie tondũ rĩu ũmenyere atĩrĩrĩ. You know from that you have never had a relationship. For real I've never. Tondũ rĩrĩ at least no wega rĩrĩ ndigathi rĩrĩ na bitterness ningĩ ndwarĩre mũndũ ũyũ ũngĩ. Ndũrĩ wa hero. Yugare Kenya be heal. Sasa umehilo. Theci hirite fio. Yeah, saizi niko sawa nimehilo. No nĩ ũgĩcamaga. Ndicamaga. Ũgĩkĩate mũndũ kĩndũ tarĩ wa cama. Yarĩ tene. Rĩu njũri atĩrĩrĩ aya rĩu then you know how did you do ũgĩthiĩ na mbere na ũtũũro wambĩrĩirie charity ministry rĩ? Ndambĩrĩirie back in 2021. You know what is the charity ministry that you do? Ndeithagia airĩtu na sanitary towels. Yeah, nĩcio ndimaheaga. Yeah, ngathiĩ children's home, mathukuru-inĩ, icagi-inĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie kũheana pads? Nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa tondũ ngĩthoma nĩ ndagereire challenges. Muno ndekora nginya sanitary towels ndingĩ afford tondũ ndakwĩra gwitũ I'm from a humble background. So rĩu rĩ mũciari no arathiĩ akarĩmia magana maya merĩ no mũtu no mũnyeni na no mũpadi. So it was very hard. Na rĩu nĩ ndathia ngekora nginya rĩu ndirĩ nĩ nginyĩrĩirwo nĩ kahinda kamwe ndirĩ na padi. Ngekora nginya ndiratũmĩra handkerchief and even sometimes nginya mattress. Ta mattress yakwa nĩ ndite mũno. Gũkindĩra. Mũno rĩu tondũ gwĩka atĩa. Na nĩ ũrenda gũthiĩ thukuru. Yeah, so nĩ nderire Ngai ngĩra Ngai nawe Ngai rĩ. Nĩ ndĩ menye ona ũtana you know aciari matihota gũthomithia mwana. Exactly. Ona nginya bithi ĩno no thĩna. Tondũ nginya rĩu ũrekora nginya mũciari waku nĩ okire thukuru. Agoka nginya akarima. You see ile shule nĩ gũtikoragwo na mĩgũnda. Rĩu ũrakora nginya nĩ okire na rĩrĩ ngĩ arĩme na ndekũrĩhwo. Tondũ rĩu mbeca ici cikũingĩra thukuru bithi-inĩ itũ. Yeah. How was your first instance hĩndĩ wambirie kuona your periods? Nĩ ndamakire mũno. Tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ thukuru. And the first time I was in class 8, I just got sports and ikaisha. Rĩu ningĩ ndathiĩ form 1, ngĩingĩra form 1 around that time nĩrĩo rĩu yokire. And you see now it was a heavy flow. Na rĩu rĩrĩa yokire rĩ niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Ndĩna guoya wa kwĩra mũciari, ndĩna guoya wa kwĩra mwarimũ. So rĩu niĩ nĩ kũra ndorire thukuru. Ngiuma ngĩoha tu furana na ngĩinũka. Na ndainũka ndathire ngĩthambia nguo icio. Waigua ndikwarĩria nginya ndikwĩra mũciari ũndũ. Ngĩthambia nguo icio. Icoka ngĩtinia. Rĩu hau nĩho twambirie karũgendo gakwa na mattress and the handkerchief. Yeah, ngĩtinia ngĩgĩtũmĩra na mũthenya ũngĩ ngĩroka thukuru kama kawaida. No rĩu mũndũ thukuru nĩ etigagĩra mũno mattress ĩno wĩigĩte ga piece ndĩkagwe. Tondũ nĩ gwĩkora wĩna ga piece ga gũcenjia. Umeona? Rĩu nginya nĩ ũramĩhitha. Nĩ ũramĩhitha nginya rĩu wĩ bag. You can imagine mwana angĩingĩra bag yaku acoke akore wĩna mattress nĩ kũrigwo mũndũ ũyũ. Yeah, so it was yare hatiari udoi na sisters ciaku ngĩamerire you share with them. Ndari nao no rĩrĩ rĩu taya me haha rĩu ũyũ tũbuatana nake rĩ onake atakĩrĩ na nĩ ngwĩrire rĩrĩa rĩu tuonaga pads nĩ rĩrĩa ngũthiĩ gĩbarũa niĩ rĩngĩ nĩ ndathiĩ ndarima ndathire rĩngĩ ndarimia rĩngĩ nĩ twahanda itũngũrũ ngaheo magana mau merĩ
riu hau no ringi ni gwigurira ringi gathogithi ringi rari thiru na riu ngacoka ngagura maybe a packet of sanitary towel ikani skuma riu at least ni ndacenjagiria ringi ni ngucenjeria kuma mattress ngakikira sanitary towels ndaigua ata ndi mwana wa gitonga nitumira ni undu ndakenaga muno riu njuri ati riu wambiria gucihuthira riu ri ukicire wambiririe the charity ministry now. Yes, that is charity. Ni ndagereire moritu muno riu na ningira ngai riria ukandirikana ndarikia thukuru you see tutimekite in life no nderire ngai andeithia ndarikia thukuru ni ngateithagia onokorwo no kana kamwe ni ngambia kumateithagia na tauru cio thiru and I started it gekoraga kamushana gakwa karia ndari ho month gatinya kanini ngagura in wholesale gathi gaheana children's home uko kwa village uko that is now how I started it. Wikita charity ministry tacigana 2021 ndiagite tuge mwaka ringi ithatu inya mwaka ivo no uthia mathukuru ni guthi guciheana. Yes, actually riu ndaici nirio ndirenda gu focus na thukuru muno I'm praying God so hard ngai andeithia ni ndirenda focus na thukuru ngekoraga at least muthenya umwe riria ndabanga mission like that charity ni ndaheana at least 5 schools. Not just and you need to go to villages umenye atiri umenye guthina kure icagi-ini uthina kure macinani nigetha ukorwo ukihota ukorwo ugikinyira andu aria na matangihota ukorwo magikinyirika ni andu aria angi because most of kire gituma wone andu ingi muno makia gukinyirika muno taru schools ya town ndo makwa mehotete kana taru gira children's home ri o mundu wothe ciria children's home but ugithina guku icagi-ini kwina andu people who are going through challenges in life no matiri mona mundu ukota kumateithĩrĩria ukorwo makigura parts ta icio na ukorwo magiteithika and I believe kire gitumaga ngai tuteithie na tu opportunity ya ukorwo twikinyira andu aria is because whatever we go through ngai nenda ukahuthira andu metoreni icio na ngwiri gakwira atiriri ni gwitu muci kwari kwa ndoro na kindu kimwe giatumaga ndi motivate muno nigetha ngawa very hard nigetha ngahota gucenjia gwitu ni ndirutanirie muno nigetha gwitu ngakira mami kanyumba kega and by God's grace ni hotete na riu ngai agacoka kahotithia kwetukira kuma na twambire charity ministry yo na ni ngwiri nyumba itu ya 69 travel ya next week. You know, you can imagine andu acio makorwo na kuma cinani gutiri mundu ungi makinyirira gutiri mundu mundu ucio ngai atangimuteithia ime na njira gutiri mundu kamuteithia so that's why I always advocate ya kono hote guteithiriria mundu let's go to the machinanis because you gonna ndakora muthenya mwe turedi kura gwitu muci guthondekera event imwe uke kuwo uguo talk to those girls, talk to those parents ora mangihota guteithiriria ciana cio cige na information hiyo nigetha mwana ucio atige kuigwa kwimena na atige kuigwa gicoka nathi but all the same God is still faithful na maundu mothe ni mekora makiaga riu ruta pads ku ni ndiaga kura in wholesale. That is riria ndari ho month gatinya kindu kinini ngacigura ngathie ngamahe riria ndabanga event kana ringi ona ugikora ringi mundu muratani gukuheigana ya gukugurira padi kwe no guka kwire by the Helen ni nyona goria wikaga let me get you a packet or leave in a carton in a carton and ningenaga muno ni undu ucio ngacicokaniriria ciothe ngathi ngaciheana. You go to school gacoka gabanga event iyo that's a good initiative. You know God is faithful na ngai guteithiriria nigetha hote na ukinyira andu ingi muno tora kungioteteka. You can imagine andu ingi muno maragwetera nigetha uthio mahutie nigetha uthio makinyire kuria maciri ya guteithia muno no pads zero manufacture go. Do you have an idea? Actually I've been watching so much dekora kaige ni dira watch na gona it's possible. It's very possible. It's very possible. Because umenye na nigetha riro korwo in match print nigetha hote gukinyira andu ingi muno tora kungioteteka. Exactly. That's my prayer. Amen. I'll be very happy ni naga andu I feel good kuona andu magiteithika ni tondu the situation area we wari hena mwiritu uragerera such a situation wengi sana na gayetagi tuhuthira tuthi rescue mundu tocio it's very very sad. Riu Julia riu uruta padi cioku thia tungagura actually thia ngagura in wholesale na mbeca ciaku muguko so thia ngagura na wholesale ngathie ngamahe
na ringi ni kukaga mundu ringi akwira reke ndakura packet imwe packet igiri yeah, so zinasaidianga naenda nawapelekea yeah. So one time I'm going to invite you to some of the charity ministry that we do nigetha ona to create awareness to the people. It is good to speak to parents bende thomithia mwana waku horo wigie kuhuthira pads na kina kiugo ringi na mundu aturira hano ende coordinate pad imwe pad igiri pad ithatu pad ithano kuringana according to people's ability ndugitwe namba yaku mundu ngenda gukinya na ringi mundu ni arakwenda namba yako ya thimu ni 0714 289 808 yeah. Namba maito ma M-Pesa ni mariko? Helen Murithi. No wende mundu ndingithora ugienda mundu hana atia fatani arahukiana agioka ukugia acha fatani arahukiana ndagokena kuthumbura to do na specification hakuna toro dake ni hadi sam cia kiriu yeah. Never, you know, just to pray God na Ngai negutumana. Thank you very much for coming. Social handle bendi asisi yaku ni iriku? On Facebook page ya igewenda mafollow page ya initiative yakwa itagwo Fearless for Kenya initiative yeah, na on my other side it's Helen Murithi yeah. Okay, na TikTok na kila mahali Helen Murithi yeah. Thank you. Ugacigo cia kucia misho turikiririe. Yes, gwenda kwariria muciari wewe hau na wina mwana wa mwiritu ingekuhoya tu ukorwo wi free na mwana ucio umutarage no kamonagia that is something normal yeah. Let's end the period poverty na ikorwo wi hau na ringi ni urona kairitu kaniba ni karateseka ndugakaime usikanyime a sanitary towel is just 70 bob or even ona ungithia ona kahirio aratumira as long as ni wa mukip thukuru that's everything yeah. In fact niketha undu mguku jam start na guo ni riri I will nigoya Ngai ndeithia atiriri before the end of this year hote tutanamba guthi kwanyu tondu tuthi thukuru cia gwitu gwitu gicagi I look for the support me personally uringi guteithia na kuhoya uguo nigetha tuthie riu mathukuru maitu nigetha airitu gwitu riu from there ti kwiyenda but you know no nyende kumahe but you know you being there you can speak to them nigetha so that we can encourage them na tote gucokaniria ni njika tu maundu ku gicagi uguo tura ki uguo ejireme yakwira Ngai ni wega for haria turutite so ciugo ciaku cia muciga muciari wi hau aikoni ona mwiritu ka neighbor you know kakona shida you know timatuko maria turakenagira kuiga ati no inyu mwe nacio that is it this is now the time to reach others tukinyireria andu acio ngi tute mitore ya andu acio ngi tucenjeria andu acio ngi mitore let us be more of a help ati gukenania aria maheanaga tondu muthenyo Ngai nyaka manathi maneke maundu makwigania so thank you very much for coming ona gwitikira ukatu share with us and to talk to us you know that is so nice and that is being courageous na kwambiriria uguo no karia maundu maku you know that is so good thank you so much for coming come again and come again thank you so much for having me nidashokia gatho thank you asante sana thank you very much you know oto guturaiga you know we are tobiro nigetha tuhutagie miture ya andu arangi muno otoria Ngai angituteithia in all the many ways so Ngai aturathime Ngai atuike wega na maundu mothe ni meguthi namba ko makiagira to introduce you to somebody called Ian he's there Ian ekono kuoneka Ian is the CEO of company that is called Marvel Hill Safaris afagaga thafari cia guthi kundu ngurani Masai Mara guthie Dubai guthie karoro haha uguo guthie kundu guothe ngenda guthie Dubai ungenda kuhe kana ni ukuhende ukunwa kana umume kana you know Ian you know waigwa mwiritu ya you know waigweta what ya etago Helen you know waigwa Helen how waigwa kaundu kau gaithia atia timuru no Helen kayo niguo arera andu othe oh okay but you know he's a good man and he's very single mugibure dire no mutwarane kunene muno see say to us ndakugithia mirori wa TV na ngui wa Karanja otoria monjoe njitagwo Ian Muciri na ndi haha ndimuririkanie we are headed towards the August holidays no ngikorwo wi hau ni urenda guceria family yaku kana mwendwa waku kana aciari kana your brother or your sister
tuhurire kana tucerere kuria Thika office na ni tugubangira thabari iyo. Namba citu ni 0718840063. Msafiri wallet? Msafiri wallet ni program twinayo. Ungikorwo ni wiriragiria guceria andu aku na ukorwo maybe ndukiri na mbeca icio nyingi no uke tugwikire ithabu tungiona ithabu for instance ni rioka tari Masai Mara twina packages ciranja 25 ungikorwo maybe muri andu ana ciuke kindu 100 na nduri na 100 kihinda-ini kiu no uke tuone maybe ongorwo murenda muthie in the next 2 months kana in the next 3 or 4 months tuone tugayanie mbeca icio tuone maybe o wiki uri tutumagira mbeca cigana ona kana o mweri uri tutumagira mbeca cigana ona niguo murigo ucio ukuhutha huthire. So thank you very much, asante sana. Helen, wina kiurio ngiuria Ian? Wewe wina kiurio ngiuria Helen? Ni Helen no ndimwirire you're doing a very good job. Thank you. And it's a wonderful initiative and you're going to get a lot of blessings from it. Amen. Ni tondu muteithia utuikaga muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio. Koguo ndukanaigwo kinoga. Na what I also want to tell is that what God ordains he sustains. Sure. Koguo utire hindi ukaga. Amen. And you'll never be poor because you're helping other people. Amen. Amen. Wina dry spell. Nene muno. Yeah, this idea, Helen. This idea, you know. Muteithia wa muthini. Aya, muteithia wa muthini. Teithia riu tondu menya atiri kindu kiu ri ndurakiria ndungie baba wanyu ndungie babu wanyu ndungie tata wanyu ndungie guka wanyu mwana ora munu hana no uhehereni ateithike nakio. Ege mwana urejia kudiura na mathabu ri undu muhuthu. Ni murito. So thank you very much, asante. You know, we are so happy. We are a free family. Idu here nigo kutuikarago. We don't care what people say. Whatever we care is what God say about us. Na idu twaragia about. That's how we speak. You know, if I'm a day munyotu ni juga day munyotu. I call it idu tuletaga ritho. So we don't sugarcoat things. We do. We are a free family. So you know, that's how we do. That's how we do things. Na ndo na we I call you na despero ko igane wera hako ni nari. You know. So thank you very much. See you next time, asante. Do kande. Leo onoke hoyaga ri tondu nyua kuino muhoyaga kwa ni ramenya guko ni kwene. Guko ni kwene. Guko ni gwa Final Properties Limited. Thino ni anga ire indo cio thiri kuo. Guko nduge gwatira oro uguo. No nginya uthie gwa Final. Wathi gwa Final ndio merenda kea gya 50 by 100. Wamberie process ya kuigira mugunda. Tondu na taito twina cio tambo cinyite. Ici ni cio taito. Cia mugunda uyu. Ni ndakihera ndanyiti. Muthiaga atia mundu angienda mugunda toyo. Bwana mugunda toyo ri. Uthia gwa Final. Tari guku twina cia 50 by 100. Guku ni kwa mwashimu wa Ndende Nyoro. Umenye kwina mai, kwina barabara, kwina thitima, ona kwina mai ma kurima. Arakahora kauri tutiathomire muno. Ati kwina mai, ona ma kurima. Kwina barabara cia cia rami. Na no wake guku. No thomithairie ciana cia kuburi. Ni batiaya. Genesis phase 1 irathirire. Genesis phase 1 irathirire. Akiona ekurehera taito ici cia phase 1, cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku. Kai ndirarita ngenende haga. Tandora office-ini, tandora office-ini. Yego tandora office. No ri tandora gutwarari. Itara gutwarari. Aikore hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2. Hora thimo 0768889923. Twina office jona na werega guka kuo. Kuria mwena wake no Benta hau Plaza. Oke gorofa ya mbere, oke F3. Woka kuo uguo tukwenderie. Ona ngiona kaita aikara. No ariuka. Kai no ariuka. No akimenyagira kuhagira migunda ene. Ekera baba mojiari. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai. Bill ya mai na ya thitima. No ya thitima. Ya thitima. Mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno. No mo ni manageable. No riu thitima
ni ratumire again na need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai makorwo mai maku ma gwithamba makorwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo niguo ucio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri ugukiruta wira uyu murori wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu ari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe ugu ni kugatiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no donge client I think arani na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutiri hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba ino shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu harato da kuigwe ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ngi no ndwari hoto gikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thai tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi
0722 470 588. Uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takwero shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya. Yes, ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwa kumaikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to Nasio wa Marvel. Yes, Mr. Ian. Yes. Uliokuwa wega? Ndilikuwa wega nie. No ngawe. Nindi na uru. Uko to guthikiria ndathikiria andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris. Na ningwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthi ni murona andu makienda guthi maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire. In fact wild beasts, the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja. Tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri tariu no tugwikira ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tari ekituhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo. Koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukuga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano ugakora kabil kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari cia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tado atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 5,000 uguo
we also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu ndagenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ngenda gucera namba yanyu ya thimu namba ito ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. In social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.